ngatho nyingi muno ni uria uikaranitie na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kimũri. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa ũteti na ũndũire, ũndũire, na twĩna Senator Beatrice Wambui Erachi kana jetio na jugere una ke baluya bananga to play citizen niyo gwetiga ndere kwenda muteti ukaga akauga baba wana tiwe uge ha ona karitwa akau na tutarisha mongera waragia ngeko na George Gicini Mugai kuba koria Lemuru na Lemuru giwarami ajeraga endagia rami yake kaunti ciothe we ndatongoragio no kagĩa tongoragio nĩ cheke kũndũ kĩarario gwarari na ningĩ twĩna wakiri Ndegwa Njirũ rĩno wa ceceni kwĩna Wainoro kĩvoto kĩvo no gwatuĩka Kĩrĩnyaga mwĩ others Karungi nyambiria bau mwĩ others nĩũrona maũndũ ũyũ tũraribũra tribalism mathiĩte makathiginya to local dialects. That's an example ya kũndũ gwĩtagwa Busia. Busia mũndũ agwĩtwo Paul Otuoma araba kone the so called Luhya community. Nake Ojamong araba kone andũ metagwa the Teso. Koguo nĩũrona rĩu devolution nayo nĩ cascade kana cascade ĩtagwo atĩa nĩthiĩte to the roots ĩkauma tribalism mũratumia atĩ tribalism nĩ Mũjaruo, tribalism nĩ Mũbaluya, tribalism nĩ Mũgĩkũyũ, ĩkathire nginya bũrĩa andũ ndũrĩrĩ irekarania one and the other. Ũkonaga ta rĩu andũ arĩa mambakire Paul Otuoma marauga aikorwo ti Paul Otuoma tondũ Paul Otuoma nĩ Mũbaluya tũtingĩkĩria Mũteso. Koguo kaũndũ kau nĩ tũkĩte tũgaka build up tũkonaga rĩu tribalism tũrĩa twarĩtumio tene rĩu kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ na ngwenda kũbena example ya 2007 ũrĩa gwekĩkire nĩũrarikana wega mũno mheshimiwa ũrĩa arĩkia gavana wa Kĩrĩnyaga etagwo Martha wa Karua ũrĩa arutire hĩndĩ ĩyo na twacokire kwĩrwo atĩrĩ nĩ andũ amwe makumo thĩinĩ wa Central Region ithuĩ andũ ma Kĩrĩnyaga mũbana kĩgwa twamũre twabibango gwe tũgatake tũkamũtigia bombo tũgata makambi na tũcio tũgwatũi tũtikanĩti mũndũ aratwĩra nĩ Mũgĩkũyũ mwenzako rĩu andũ ma Kĩrĩnyaga na tũrĩ Agĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa twakwĩrwo hĩndĩ ya Jubilee twĩrwo wanyinyi watu yangu ona president oga mayaga inyuĩ jeshi no mũngĩgatũtiganĩria no nĩguo ũguo hanauga nginya Kĩrĩnyaga no rĩu twoka thĩinĩ wa maũndũ ũrĩa marekĩka goka maũndũ ma tender preneur goka maũndũ ma sharing of power ndĩrwo niĩ ndĩ Mũkĩrĩnyaga I belong to others. Atĩrĩrĩ Michael na no wega kũrĩha nĩndĩeroria mũno itĩ ici irarwagĩrwo nĩ senator ũrakora wodi-inarĩ mũndũ ũrĩa nyũmba yao ĩ nene-rĩ nĩ ũrarũgama yani twaigua kota gwitũ Endraca kana Wanyu Kabete kana Mũrang'a ũgakora rĩu nyũmba ya ng'ania mũhĩrĩga ng'ania-rĩ atĩ rĩu atĩ hau nĩho mũhĩrĩga ũgakora wodi-rĩ ĩna andũ 60 o mũciĩ wena candidate rĩu rĩ tweherire gũkũ rũgongo kwa atĩ nĩ andũ a NASA na Jubilee no twathiĩ thĩinĩ wa wodi Michael ũgakora atĩ rĩu erĩ Michael-rĩ nĩ mũmbũi barĩa arĩa me mũkuru na ũrĩ wa generation ĩno nina nini rĩu ũndũ ũyũ wahota gũkorwo maũndũ mothe loyalty even from the Bible andũ acio Jesu atuĩte the 12 disciples nĩũragia Jeda hana atĩa ona hana atĩa basically nĩ marĩ na indo no nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo loyalty ta rĩu ũngĩthikia gwitũ-rĩ ingĩtiga kũrũgama-rĩ mũndũ agĩcagia thirwo nĩ gĩkĩo tũtikũrĩa gĩcirikura tuha gwitũ mũndũ anjagia harĩa ta rĩu ũguo Mũkĩrĩnyaga oiga ndĩmwĩte Mũkĩrĩnyaga-rĩ oiga atĩ Uhuru oragia jeshi una the same with Raila the same with Kalonzo tũtarũ ũngĩthi kwa Raila-rĩ kuma rĩrĩa ireherire-rĩ harĩ stock atigĩirwo ya wĩra wake Raila nĩ mũpolitician na ithuĩ he wĩra ũrĩa tũrutaga mũndũ arĩkwo aranjia harĩ ũndũ aigire o mũndũ arute wĩra ũrĩa agĩrĩire nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere na ndamũhe rũgano rwa ndege gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kuo injinia pilot wĩtĩkĩtie gũikara ũrĩa kwahana kwanja gũkĩrĩ kwega mũno gũtirĩ njiko ikagĩa
arathi agathi athondekire ngu harĩa arenda athiĩ amũmera sawasawa rĩu nĩ ngĩtua gwaka buraki ndingĩtinda ngĩthiri kwetha andũ gwetha njaruo icio nĩo mekũhũra ihiga wega rĩrũngwo wega ndekũnjunga kamũndũ ũyũ nĩ kũiya araire tũnda njui koguo ũkabira-rĩ sometimes it is positive nĩtũtige kũrora thaa ciothe wĩ negative. I think he maũndũ twagĩrĩirwo kũrora ta rĩu ũngĩrora bũrũri ta Somalia nĩ bũrũri wĩna kabira ĩmwe ũtiganu wao-rĩ nĩ clan na kĩrĩa gĩtũmaga marũe mĩaka ĩyo hakuhĩ 30 rĩu kuma 1991 kuma hĩndĩ ya Siad Barre na tũramarũaga ti atĩ tondũ amwe ao nĩ Gĩkũyũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ Mera na ĩrĩa ĩngĩ nĩ Baluya o marũaga nĩ ũndũ wa mĩhĩrĩga clan. Ũngĩrora Rwanda the Hutus and the Tutsi kĩrĩa kĩngĩtũma ũmenye ũyũ nĩ Mũhutu kana ũyũ nĩ Mũtutsi nĩ iniũrũ. So Rwanda marũagĩra iniũrũ tu tondũ nĩ ũkũhota kũrora iniũrũ rĩrĩ ũmenye ũyũ nĩ Mũtutsi na ũyũ nĩ Mũhutu. So nao matũraga marũagĩra iniũrũ tu no rĩu nĩ matigire no rĩrĩ rĩrĩa gwakinya niĩ ndĩraiga atĩ tribalism nĩ ũru tondũ rĩrĩ ona na nĩkĩo ngiuga ngiuga atĩrĩrĩ ona ingĩgaikara njĩraga andũ huana mũgogo ona ũngĩgatũra rũĩ-inĩ mĩaka igana ndũgatuĩka Kĩng'ani ona ingĩtũra Gĩkũyũ-inĩ gĩũthũrĩte ndĩrĩ mũmera he mĩtugo ũngĩona haha rĩu ona thuti ĩrĩa njĩkĩrĩte na rĩngĩ ya ona nĩ ngũrorete ndona wĩna tha igĩrĩ nona ndĩna tha igĩrĩ no mĩtugo ona ingĩgeria kwĩhiga atĩa ũngĩgatuka no ũkorwo one hai na kweli ĩno no na ciothe nĩ irathiĩ ũguo he kaũndũ na he kaũndũ ona ũngĩgeria kũhitha ũmũthĩ ũyũ ũtigũtuka itamenyete kana we wĩ Mũgĩkũyũ no rĩu politicians kĩrĩa mekaga tuona tiga ũhoro wa kabira nĩ makinyaga handũ nginya rĩu makanjia kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ a Gathoreki tũtigũthura mũndũ wa PCA nĩguo angĩrora atĩrĩrĩ PCA kana ĩyo twĩtaga na Gĩthũngũ balkanization ĩyo-rĩ nĩ gũtũma hĩtũke akorwo nĩ aramenya atĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ a Rongonoti tũtigũthura andũ a Maĩ Mahiũ nĩ gũtũma hĩtũke nĩguo mekaga no we ndekũmenya atĩrĩrĩ kiuga reka-rĩ kana he mũndũ ũgũkorwo ndekũrara gwake ũtukũ ta rĩu ũkona akaiga ithuĩ ta Gĩkũyũ-rĩ tũtingĩhe Mera kura kana ũkerwo atĩrĩrĩ ithuĩ ta Mera-rĩ tũtingĩhe Gĩkũyũ kura ta rĩu ũmũthĩ ngiuga gwitũ nĩ Rongonoti na nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ndereirwo-rĩ ingiuga ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrarũgama ta rĩu njuge nĩ ndĩrarũgama ona ciamani wa Catholic na he mũndũ tũracindana nake no kũiga still no ekũrehe o Mera niĩ kwaga kuga kana ũrĩa twĩtwo ici cia rũgũrũ atĩ rĩu-rĩ nĩ gĩtĩ gĩatũnogirie nginya rĩu tũrenda tũhe Mera nake Mũgĩkũyũ angĩthiĩ arũgame na kũu kwa mami na kũrĩa Siaya no kuga Mera ĩkĩrwo atĩrĩrĩ yani tigo nĩ chũpũka makata jarabone mũndũ wa yero nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkinyĩte handũ nginya rĩu nĩ andũ aya arĩithia waru Mwana Mera marũaga Gĩkũyũ in terms of kĩrĩa marĩaga no toguo inyuĩ mũtũroraga in terms ya kĩrĩa tũrĩaga ũrĩa tũrugaga ngima so gũkaga rĩu kwarĩrĩrio issues no nĩ ndĩrakenire tondũ nĩ ndĩronire he mwanake ũrathurirwo ũraiga gearbox he mwanake wa gwitũ kwanja na kũu kwa mami Siaya arathurĩirwo haha kahawa wendani no bũrũri ũyũ-rĩ wĩna ũma wĩna ũma nwathurwo Siaya ta MCA nĩkĩo tũrorania ona ũngĩrora ũrĩa county government iraheana wĩra na niĩ nĩ njokagĩria county government ya Naikuru ngatho tondũ niĩ nĩ maheire wĩra na ndĩ mũnjaruo tondũ umĩte Rongono no ũngĩtara nginya ũrĩa county government iraheana wĩra wathiĩ Gĩthumo ũgakora rĩu othe nĩ Mera ũrenda kũnjĩra nĩ Mũgĩkũyũ wathirio no ũmwe Gĩthumo wathiĩ Uasin Gishu ũgakora othe nĩ kabira ĩmwe nĩkĩo Mong mararũa wathiĩ na nĩkĩo rĩu ũrona nginya gĩthurano ta rĩu ũngĩthiĩ Migori is very unfortunate that kũndũ ta Migori kwĩna Kuria andũ a Kuria rĩu itĩ iria marathuranire-rĩ othe maraheirwo kabira ĩmwe rĩu andũ a Kuria makanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ na no igũkinya handũ nginya andũ meyũria atĩrĩrĩ kaĩ tũrĩ akũ ithuĩ angĩkorwo tũrĩ a Kuria na tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Migori tũtinathurwo women rep tũtinathurwo senator tũtinathurwo governor ũkeyũria atĩrĩrĩ Uasin Gishu for example ũkeyũria atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩrora Uasin Gishu-rĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ Uasin Gishu nĩ 40% nĩ kĩingĩ ona gũkĩra
kabira iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa Naikuru no gwakinya gĩthurano Uasin Gishu rĩ gĩgĩtĩ kĩigana atĩa kĩhetwo na tondũ mageria kuuma kerwo ona kia bunge tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthũkagia kiugo kĩu mũrĩoki-inĩ mwĩnjũka koguo gũkũ rĩ no nginyagia mũkire tuta nĩ gweterera ũtareterera tondũ rĩrĩ ũkũheo rũgano rwakwa na rĩngĩ andũ aitũ nĩmarerorera tũthiĩte thukuru tũtarĩ iratũ na nguo cia thĩinĩ no nĩ kũrĩ bamĩrĩ ciarĩ na nguo cia thĩinĩ ciarĩ na iratũ tukarerwo tutarĩ na mĩtokaya na TV mũkarone kũrĩ bamĩrĩ ciarĩ na TV tũgĩeterera tũkĩanjia kũgũra nguo cia thĩinĩ tũgĩkĩra iratũ tũkĩgũra ngari thĩinĩ mũthiũrũrũko acio matanahotana rĩ tu andũ arĩa nĩ ingĩ kũmakĩra rĩ nĩmeterere tunawe mũthenya magakorwo marĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra ũkabira nĩ positive inawi no gweterera nĩguo andũ angĩ nĩmathanĩte mĩaka 30 ĩgũithio nĩ kahinda gaitũ rĩu gaka karĩ acio marĩ aingĩ rĩ tũtige kumarwo atarĩ ũkabira indo ciothe rĩ rĩu gĩtua gũthondeka kambuni rĩ gwĩta Njenga na milioni ngĩrĩ na ndĩna ngĩrĩ kwendia kambuni Njenga njĩra aca ndĩna ĩmwe ndiũre kũrĩra ndikũrwo ihũra wĩna igĩrĩ ũrĩa harĩa ndĩrĩonera rĩngĩ ndĩtiga tũrĩkĩingĩra kambuni rĩu naguo ũhoro wa mwathanĩre rĩ noguo kũhana arĩa mona mena kura milioni 4 magatukania mwahĩtania mathabu manyu rĩ mwaikara na anyu rĩ na ndikwenda nĩ kahinda no thĩna mũnene rĩu thĩinĩ wa counties nĩ tũroreta North Eastern rĩu nona North Eastern mathiaga na clans na tũngĩthaka ona kaba rĩu ithuĩ twĩtaga Baruya Gĩkũyũ Jaruo gũkĩra rĩu Cumarĩ na clans ciao tondũ mamekaga sure kaba morage mamweherie biũ rĩu ona mũtigakorwo tita ithuĩ tũrakorwo thĩinĩ wa competition na no thiĩ Kakamega na njuge tondũ ona wathiĩ Kakamega wathiĩ warora ũparania ematiugaga nĩ wakuma Mumias koguo andũ a Butere na Wanga na kĩ nĩo manona indo njega iria cia Kakamega County ona Boniface Lwale akiumĩra mwena ũyũ akauga kaindo ciothe ciarĩ cia mwena ũcio nĩ ũndũ ũcio ũragia counties no wamenya nĩ kwaga kũrora katiba ũrĩa yugĩte na tũkaci koguo twagĩrĩirwo kwanja tũcoke tũthome twaugire 30% ya andũ acio marandĩkwo kaunti-inĩ reke makorwo akuma na nja nĩgetha ũririkanage bado ũrĩ Kenya no tondũ nĩ twarĩgire na governors nĩ makĩrĩgire biũ rĩ nĩkĩo ona thĩna wothe twĩnaguo wathiĩ thĩinĩ ona wa thĩna ũrĩa tarĩu Isaac Ruto enaguo thaa ici na andũ arĩa angĩ na DP rĩ nĩ thĩna ona ũmwe tu akarora thĩinĩ wa Kipsigis we agĩciria thĩinĩ wa Kipsigis tutire na ite no ithuĩ na ithuĩ twĩ nja tũkauga atĩrĩrĩ Kalenjin ici mena itĩ nyingĩ mũno tũtirenda kũmenya kana nĩ Kipsigis kana nĩ tugeni kana nĩ no nĩ tũramenya mena ite no wana thĩinĩ wao marĩ ona haro ciao cia kuga ithuĩ tũtirĩ na ndianga gũtirĩ ũndũ ũcio rĩu Kenya no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ tarĩu tũrathiĩ tũrĩkie twanjie party list cia nomination niĩ ndarora Nairobi rĩ ta Mũbaruya rĩ ngũcoka o harĩ Mũgĩkũyũ na ndĩmere nĩ mũrathurire andũ nĩma tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa Jubilee kwĩ wodi imwe warora mũno kwa Mũjubilee nĩ araheire Mũbaruya ahote kũrũgama o ta Mũbaruya o thĩinĩ wona bado nĩ ũkabira tũrarora tũrauga kũu nĩ Baruya cienyi ũguo Dagoretti North maugaga we rati tondũ wĩtagwo Wambui kana andũ Baruya nĩcio nyingĩ gũkũ koguo no mũhaka kĩndũ kĩu kĩthiĩte mũno thĩinĩ wa politics citũ na cigatũnina mũno na tũngĩenda gwĩteithia twambie na Nairobi ũguo Naikuru ĩreka twambie na Nairobi tũtige kuga Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ koguo ũtarĩ hamwe nao ndũngĩona gavana yake ya Nairobi ũndũ ũcio no mũhaka tũripackage rĩngĩ no nĩwona ciana ici citũ ũrĩa cirekire na tũmacokerie ngatho tondũ warehe ciana nini matiramaka nĩkĩo ũrona mũndũ wa Rũirũ arathurwo na mwana matirenda kũmenya nĩ kabira irĩkũ mararora ũyũ nĩ mũndũ ta ithuĩ twanarĩa thĩna nake haha tũkũranĩtie tũkamuona ũyũ nĩwe tũrathura ũguo marathurire ũcio street boy Isiolo ũguo kũrathurirwo ũguo the youth nĩo megũteithia bũrũri ũyũ witũ gũcenjia ũrĩa twĩciragia
na maragweka uguo in a very different way ati ona woka Nairobi ri we maybe no one sonko origo so no acio matirenda kume maona uyu ni turatwara Design chana infrastructure ya bururi in terms of policy in terms of kitu tulungu sodirira kuradile kundu wita kwa starehe kuradina mundu mwe wita maina wa kamanda na mundu ngia wita Jagua atagirete thini wa siasa angiraragia ono nina diare jeta kwa ati Jagua ni kuga leto Jagua na Gikuyu diamenye muthira ri ari onire thini wa poster Jagua ati Jagua ni kuga Jagua leto yake ndi agikweta kwa Jagua uramenya Jagua na mundu diamenya Jagua ni Mugikuyu no ri arainagira the whole country and the whole world no torore arokire thini wa politics na ri arainde kuga a political advantage araingirire kiama kiriku araingirire kiama kiria ekubota kugia na identification ya kuria aumete Mugikuyu Jagua nayo ni mwa ugati ne the current generation iri agiro nukora ekinina tribalism angiro kiri atiri atiriri ni ngodiwetia kura na independent in party na ikoro ndi popire no angira thuriro ni andu kana uge ni ngodiwetia kura na NASA no arokiri aramenya atiri I must first of all identify myself na kuria nyumete ngiga hutu wa wajiru rivia na bere iria ni no ukunya uria no gede kinega dacho kangire tukingira kuko thini wa kimuri kya muthenya umuthi niratungana na mundu agitwa Mheshimiwa Isaac Ruto habari section jamuri atiriri niki kiratuma NASA irege guka ku campaign gitu Kirinyaga stadium no aramwirire Kirinyaga is locked for Jubilee niki kiratuma Jubilee irege kudigo campaign kuria west kuria Nyanza no radio Jubilee ati Nyanza is exclusively for NASA akwira ate ajira trade na hiyo ni kitu mzuri kijana umesema tutaangalia hiyo maneno leo tunaenda kuga trade tunaenda kuga ungisoderia dole mara ikerie Mheshimiwa Alachi kura ando ari aingi yara mara identify na mwenora kiama kiu kibana ria Jubilee athondekagwa toriwa Jubilee yoka kunina ukabila nomenya ukabila oyo oturario biro wayo it's not just political we na nginya kindu gitagwa resources distribution ya resources zini wa bururi wa Kenya na ngwenda kuba an example mmoja ya tiriri mnyera na Kamarala unchaka presidential candidate wao hena Mheshimiwa Senator Mwali mkoro na parliament wewe Wetangula akiwa tiriri tunataka kutoa ile maneno ilikuwa inafanyika Central Provincial Development tupeleke mahali pengine kwa hivyo mundu sinyamba kuroga andu meshiria mera tiriri ati thirikari ya Jubilee na thirikari ile cianakora kunginya PNU na ya NAC Mwenge ikorete igitwara resources konduita kwa Central Province tondu mararora thirikari kulingana na mundu uria at the top kwa hivyo mutongoria tosu yaka ko take advantage yesu ya kuinify bururi Jubilee nayo ria malonchire kiama kiao ni dia na igomazite kubingura wabisi Kisumu ona ndendo na mazito kubingura wabisi kuleta kwa Kibera nayo I have not seen them campaigning extensively in Kibera constituency kwa hiyo tunakuwa trere agenda ya kuinify bururi nongije kuretongorete ni yangu the national conversation national dialogue na resources distribution ya mbo Kirinyaga arathi mwena mwe dora mugi daru ukabira kai mugi Kirinyaga mugi koyo kare de roki na igafi kai mugi Kirinyaga mugi koyo wajiru ni waigwa riu taboro wame kurata kama kwa ODM kurata mugi Kirinyaga mugi koyo ya taboro Kirinyaga dena bara yake my friend araria adija waria taru siasa cia Nairobi ri riria gwoka siasa riu ati niturute Jaruo imera citu niturute Ikamba siasa cia Nairobi cikoragwo igwana atiriri ni Murang'a Nyeri na Kiambu na ni wewe ginya guku gukirwo taru haria kuma Grogon ni ari kuma controller na nitorona
kira sharanje tamu kirenyaga arauga mukirenyaga ndekire gitamu reke ngeje pointi yakwa mbara ugirora mugikuyu rekagia kubari mugikuyu ni athuraga kundu ni jaru kana we akana kula uria kubagirinde wathi yeri ndaiganyika ndaira kanyika girindatu wokari muri gitu akanyita ithathatu ukaigua bodo Uhuru Muigai Kenyatta kura 200 ugathi kuri arego ugaigua kura 100 warora muno ri ukona mugikuyu ndari maundu macio mau kabira he undu ndenda kwira murata wakwa gutire kindu kiuru ta ku distort facts todo tihaha kimuri twarie facts ni kabatuye atiriri uguo niguo kwahuanagai no ni turenda guthondeka todo wa mbere ri muririkanaga bururi uyu nginya hindi ya multipartyism na ni ndio muthuri uyu ari kuo hindi ya multipartyism he andu thini wa Gikuyu he andu amwe maroragwo tario andu a opposition na musiri andu a Nyeri todo guoka multipartyism andu a Kiambu ni ta mendire kwamba gutigwo kanuni matigirwo kanu andu a Nyeri nginya he uria meranaga ukaigua uria andu a Kiambu maragia iguru rigi andu a Nyeri todo Nyeri niyo hindi ya tongeragia historically ona muhora wanyu gudonywa ndio riu na nikionaga nginya he andu thini wa Ugikuyu he andu marerirwo na makekirwo na witikio ucio makirwo tigithiga hakira Shamia na matuire metikite nduthi cia ndirikanaga tondu 2002 ni ndari campaign ile ya NAK headquarter ina ni ndirikanaga muthenya uria gwatuikire Kibaki ni arathie homecoming ni ndirikana haria Shamia amwe twambire tukiruga tukira mwena uria nigetha tuonekana ni ngiakira ki tondu ni ideology andu mekagirwo na hindi yo yahuthagirwo nigetha kumobilize andu a Kiambu against andu a Murang'a na against andu a Nyeri no kahinda-ini gaka ri andu ni macokaniriirio kindu kimwe riu ningi wakinya Gikuyu-ini ri ouguo urona riu Gikuyu gikamobilizewo against other communities nacio mera ri ate uyu ni mukabete na keru kabete no ri kabete no ate ani atune maido ni baka no ideology yo wasto dana ke Gikuyu tigaru mera wato dana ke Gikuyu ukeuria wewe wako ndio Nyeri ni andu a Nyeri inyue wewe wako wa Kiambu maiko tarakete muheka analogy handu njiriga gucera kwa muthuri mona we ni aya atene makina na kamero go mugwanja guthi na iguru na nimakire thini muno wa siasa ile ya report ya 2013 we ni ukiwe uria cia kihana riu tugikaite na othiri twagithiite tondu murata we niendagia muiretu muiretu wake wa mbere ri aikitie ni mujaru uyu twathiite ri murio agurahite kwa Baruya kairetu kage keho karadeti mundu umite Zambia riu ni ndakiheo mweke wa kugithania maiko ndoririe atiriri riu tanjira atiriri ciana iria igũciarwo haha ri nĩ cia Jubilee kana cia NASA tondu ona tukiaragia uhoro wigie ukabira kana Mugikuyu kana kiri ciana cia senator ri either ugakora iragurana kana ikahika na mariho ona matienda kuririkana ona uhoro wa Baruya kana uhoro wa Ugikuyu mari ira no generation riu kile ni atiriri Michael giki ndikiko gikihonia senator kia ukabira uria twenaguo na riri wenda kurora ndohana atetia icio maheanaga mime tiganite wori generation ya riu Jaguar ni rika ringi na inyu murathurwo riu ri ni mugutigirira ati Kenya ni agea na urumwe tukiherera hari urimu wa ukabira ucio wa kuhotomania ni megutuma tondu ungirora thiku ici muno ri andu ni marathi ukahika West Coast ukahika Western ukahika kuria kungi nao makaumana kuu magoka makahika guku gitu na nginya Meru koguo he kahinda tugakinya after 15 years ri
ona ciana citå thaa ici å ngä må ria no marigwo nä kä tå rarä ria nginya thaa ici no marigwo nä kä må rauga tondå matira understand maå ndå macio mothe tå rauga o moe ng'ania nä må rata wakwa na moe kwa ng'ania nä njaruo tuge å guo na ithuä tå rä Baruya na arä angä nä gä kå yå no moka rä magakora my mom is a Kikuyu, your dad is a Coastarian and your mom is a Luo. Umakarigwo nä atä tå rauga nginya ona må githä ciama thikå ici kwä maå ndå maingä orona marä a mekagwo tene rä gäcia nä gå thira maragira å ndå wa bata nä kwä yå ria atä rä na njuge ona harä a tå rarä ria å horo wa Uhuru wa Muigai wa Kenyatta rä å cio ti må gä kå yå tiganai nake nä inyuä a gä kå yå Uhuru ti må gä kå yå wa kerä å ngä rora Jaguar maybe Jaguar onire na nä ma å ngä rora kä ama kä a Jubilee rä nä å ndå maybe kä na andå anini aingä mareka maå ndå rä onire kå u nä kwo ndä ona tiga må ciä kå u nä kwo because ko å må thä wä Jaguar ODM ndangä ronire gä tä nä twarie ma tutige kuhenania rĩu ati tondu twina sanga tugire now let's talk facts young people aria marenda kuoya giti niki tutana mona kuma kioya itici unginjuria umuthi Nairobi riu turariria horo wa kabira riu ni kwaya Bogo no ndeka jira ni andu aigana Steve Bogo ni aronire matigosamania na Jaguar mati uria uguthura to a young person Bogo Nairobi ri uria ndirenda kuga atiriri tutiramenya ndeto icio cienyi cia ugikuyu tutire na nikio Kidero athurirwo Kidero ndacindire Waitito ati tondu ni njaruo cia muthura abana athurirwo na Mugikuyu uria uhanire maybe Waitito ndagiriire gukorwo ki na agithurwo na Baruya na agithurwo na Muikamba na agithurwo na kabila iria ingĩ ciothe the same way the next governor of Nairobi kana nĩ Kidero kana nĩ Sonko ndegũthurwo nĩ ũndũ wa kabila agũthurwo nĩ andũ a Nairobi either nĩ manogetio nĩ arĩa monete na Kidero nĩgetha mathurio egũthurwo nĩ andũ othe koguo ithuĩ Nairobi tũrauga atĩrĩrĩ tũtiũĩ ndeto ici mũrauga no mũhaka Mũgĩkũyũ no mũhaka ũngĩrora ciana ici nini irarutire a kamanda na arĩa angĩ othe rĩ rĩu nĩ mũtukanio rĩu ugiona alafu mugiwa tatari utodie east babowina yuko koroko bako na mureithi kogo murata kugane jarua na butokio hore butokio oho sanitary ni ati toje Sararuku preferred candidate wa Jubilee ali Peter Kene Mugikuyu niwe wali preferred nako Uhuru ni Mugikuyu fio ri ni aja make it sure his preferred candidate ekate but what did he do no netwali na nikijugaga umene Uhuru ocenezena waku ni ndimo menete tondu niwe muthamaki Ngai augire no ratutongoria you know and in presidency direda komenya no koya to ni Ngai ui no roya ka wewe ugiuga ni Uhuru ka ni Raila Ngai agerega Kenya ndiguthi na mbere Kenya itaendelea kogo undu wa bata ni kwiyuria atiriri uthiini wa preferred candidate agicoka akiuga atiriri tondu ni marehe preferred candidate nima ni my preferred no ni ndaugo atiriri thi kiharo uri ugucinda ni wewa riu tondu Sonko ni wa cinda ri tukwira Sonko riu kwari na preferred ona Peter agithi independent gweta kumwira umuthi no akagwa Sonko no agacinda na Kidero ndagacinda uguo nĩndirikanaga River Jordan Bibilia-inĩ nĩ andũ mathiaga gũbatithio akamwĩra ona Jesũ abatithio rĩ nĩ arĩa mabatithagio no rĩrĩa gwakinyĩrĩire nĩ Jesũ gũbatithio rĩ eka mũgambo kaimire igũrũ ngakiuga ũyũ nĩwe mwana wakwa njĩkĩte atĩa so kĩrĩa Michael arageria kuga nĩ atĩrĩrĩ harĩ Jubilee ũguo yahuanaga rĩ he mũgambo ngĩaimire igũrũ uge atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ndĩrenda ona mũtibatiĩ gwathire no he kĩrĩa niĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ gutire kindu kiuru ukabira-ini ni ndaiwa mheshimiwa ni araiga ukabira ni mwega no kiria githukagira ni atiriri ndikaheo kiria jagirwo kuheo kana nyimo kiria jagirwo kuimwo ati ni tondu ndi ukabira fulani
hau riu niho ukabire gwikagira ati akorwo ni wira ndirahoya ni tatuta ndikaimwe wira kana heo wira ati ni tondu ndi mumera akorwo ni kenda rudhiomi rwa nyina akorwo ni kenda ndirahoya handu ndikaimwo kana ndikaheo ati ni tondu ndi mumera ni nyimwo kana heo tondu nijagiriire kana ndiagiriire tondu riu umuthi uyu ungirona social media ini he andu maikarite thi makaja gu profile thirikari maka profile thirikari makaja kurora thirikari in terms of ng'ania niyo hetwo kina ng'ania akaimwo kina ng'ania akaheo kina nigetha aitha mamĩhũthĩre kugacirithia thirikari kana mamĩhũthĩre gũthũkĩria thirikari nigetha kabira inayona ikarakara makiria nigetha yirwo atirĩ nĩ muona na thirikari ĩno mũtirĩ ho nayo kabira ĩngĩ nayo yona ĩgakenia nĩ ũguo mũno na nĩkĩo thĩna ũyũ wothe ũroka andũ angĩ magetĩkia atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ ta mera magetĩkia ĩhĩ ng'ania witũ angĩingĩra rĩ ona akorwo nĩ ndĩrararagĩra rĩ nĩ ngwanjia kũrĩa rĩu nake arĩa angĩ makerwo atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ gĩkũyũ kĩragwo angĩ makerwo ũmũthĩ Raila angĩtuĩka president rĩ nĩ serikali nĩugaga kwĩragwo atĩ ngoja serikali ifanye nini ikojoe atĩ mũrĩragwo gũkũ angĩ makerwo ĩhĩ mũrĩkagĩra inyatha na arĩa angĩ na kũrĩa gwitũ makerwo ĩhĩ andũ aya harĩ nginya nĩ kũrĩ ta rĩu he mera metĩkĩtie atĩrĩrĩ gwĩ supermarket igĩrĩ he supermarket irenderia andũ rĩngĩ mũtu ciringi 80 na ithuĩ tũkenderio na nĩ ũrĩa politician marathi makamerana kũu andũ no kwanyu kweragwo atĩ agĩkũyũ marathiĩ makarũgama handũ rũthingo-inĩ ĩgatahĩka nona rĩu andũ makanja kũrĩa indo ta icio na tondũ he mũmera ũtarĩ social media-inĩ he mũmera ũtarĩ wakĩra ahero nona he mũmera standard 1 athire kũu akĩringia na gũthiĩ university matene university ũguo we ndarĩ akĩra hero ũguo kaũndũ karĩa gothe arerwo kegiĩ gĩkũyũ Central Province nĩagetĩkia na kwĩ mũgĩkũyũ anjirie standard 1 akĩringia rĩngĩ na gũthiĩ Kenyatta University ndarĩ akĩra Naivasha gũthiĩ na kũu ũguo kaũndũ karĩa gothe arerwo kegiĩ mera nĩagetĩkia nĩguo Kanso ngũkũria kĩũria tondũ nĩ inyuĩ mwatwĩrire katiba ĩno nĩ njega rĩu twĩ haha tũkĩnegena rĩ nĩ ndĩramaka tondũ twaugire tũthiĩ counties tũrĩkie ũhoro wa marginalization tũrĩkie ũhoro wa ng'ania nĩwe wenakĩo no nĩ ndĩrona tũrathiĩ thĩna mũnene gũkĩra ona rĩrĩa twarĩ na katiba ĩrĩa ya tene ũguo inyuĩ lawyers nĩ mũgũtwĩra atĩrĩrĩ because for now ungiona mundu uranegena riu wena thina tondu riri maundu mothe makiri kwari na mbeca ni urareherwa iria wauga cirathie central thaiti riu ni iroka na niguo gwita atiri mwacini niki ureka nigetha utume andu matige gukorwo na psychological ideology ino ati mbeca irio handu na niguo gwita atiriri tukiambiriria tutire tu identify kindu kira kingituma tukorwo twi bamwe as Kenyans tu identify ga kindu kira kingituma tukorwo tutee bamwe na kindu kira kingituma bururi uyu korwo wi bamwe ni kira katiba gaka kenda gakwachieve kana ya matanya ma katiba gitumi kira gyatumire tugie na county government etiari ati tukore county ya Nyanza ni ya Jaluo county ya Kakamega ni ya Baluyas county ya Kirinyaga ni ya Kirinyaga yari kindu gitagwa resources mobilization and distribution ndi gyatumire tugie na kindu gitagwa counties ona tutiari kana counties ni getha tugie na political kingdom thĩinĩ wa counties citu ya targetaga resources distribution no tarora uria thirikari ira distribute resources thĩinĩ wa mũndũ rĩrĩa andũ mareka kwa campaign maingire thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kurenda mmoja kaburudini makiwa atiriri wewe ingieni kwenye serikali mtapata kitu mzuri ingieni kwenye serikali mtapata mali ama mkikaa nje mtakula migomba kwa hivyo mtu si enda ideology no lekeni na ideology Kenya ni murekerie ndire gweta rĩtwa rĩaku wakiria na ndikore Kerekie, nuga atiriri. Mundu ucio na ideology ria ya kanu government. Ya gusegregate
mutengregeti na kubalkanize bururi kulinga na political inclination yerevana Jubilee ne turashiria tiriri niyo yale milioni ku implement gatiba nekire mone ku unify bururi tondu wake ni maragete kwamba ku address maundu maria matumaga tukore tuteva mwe na maundu maria matumaga tukore tuteva mwe ni resources distribution atiriri kwa 90 billion isirathi county resource mobilization resource mobilization no ekedekyo mwetekerire katiba ya US Daiki Trump araigirire ni Kenya nzimugenagia muno tukenegena Trump araigirire araheria andu hakuhi 700 a Obama Nyaheririo gwa araigeria ake Yareto James katiba ya US katiba ya Kenya ni Uhuru motisheje because he has a right through the presidential system woka no ona wakene mwaga muno todo augire reketi kale ne ari age ore mahana no le utumuhura bara no ne katiberi omuhe ekyo go are it is the constitution that decides but he go to defend it that he has no umenye ugidinkuke mutumure agidomo adwari ai dimadi kuikuke kai buranga kai kuri ya nyansa no aro afegire ya nyansa yede turore ukapira very positive no horoa devolution no rio gya kana TV problem kare nera ne kare dumira no gadigari kuraga ge hota wigaba no go devolution ni kana ndi tukana muno besa si tiki abu kirai na uhu asante ni tukiri asante nekaturi hapo Michael na ni tukumentale gya hatu ya tode iriega agano ne kwenda yario ringi twaririe gatiba todo oidue no ido tomire tukiuga gaka niko tukwe na oidue no ido turasoka goka era kwa gwithira ndiriki ndodo ona mundu akiambura ugathire mukrega na maiko turekeria hau nitabarira akimure o turia tuga ha no tumurikaga maundu uria magire no ko makimurikwo no mundu tukumurikaga undu wigie uteti na unduire na maiko tukirekia hena rumbo tukuigwa lwa jumuiya gucia ya Afrika Mashariki kena boro inaga etondo community eno itu ina ndo makire ma milioni 161 mweri 161 milioni ni ate tu kwa bilia kwa gwiciria horo wa Kiambu kana Nyeri kana Nyanza tucio wa East Africa tukirekia na tuma na Senator Beatrice Elachi akiroga makore ya kitikia bunge kama kia Jubilee ne Dagoretti North tuka Richard Mumera waragia Gikuyu George Gishi ni mugai kuva kore ari muru wa biashara na wakiri uga kibota kevo taruki no ngeto muri njitana mweshimwe Elachi tombe turekani ni katiba ndio kwa nenda kwa yura jaba bila toko tigwa rwimbo rwigie jumi ya Afrika Mashariki Michael nina niji tawo Michael Jega gagani vegio muno kuri nyiwe the mukoreto muri twandikira muthenya wa muthe muri ngi muno na no tugodie tu kiaragia muno o Facebook Twitter tutigia hota guthoma ciothe muthe tena mundu witwo Shem Kebwe Jane Shiro Samuel Ken J kuma na mundu witwo Shiko Akuria Anthony Maina Senior Sergeant etago wene okoragwe mwene thege sana John Kingori na Zach no agwikia kigo o gataka saineo agate wakili is simply a cynic without a definite cause at to tell him to speak him agaza kinelete bata so kuri nyinyo tukauga thege muno na hario ngiuroria ati akai wakire koragwo wakia makiriko atiriri nyinyi tawo Michael Jega ngauga mutithie thayo mugirore magokumia na Ngai amurathime natambua people follow me up
natambua your tribe. Pole mi hapa natambua my tribe. Pole mi hapa natambua their tribe. Pole mi hapa natambua our tribe. Natambua people. Natambua people. Natambua people. Natambua people. Natambua people. Natambua people. Yeah. Tunapenda hii country, don't deny you like this. Hata wende wapya kuna country like this. Tumekuwa travel for long and you can't deny this. Hataribu hii country jiweni wa 90s. I thought a lot about this. In fact I thought I lost about this. Beste what I lost about this. Watu wenye Kenya lost about this. Baby ni panda wote tunajua. Wa Kenya jairudi penye iliko. Wa happy birthday Kenya memacho. Wa ukabila ni mtoto tushajua. Wa go United kama Manchester, defend it kama Chelsea, sweet kama Arsenal, together kama Rumi, together kama Liverpool. Never walk alone. Hautatembea solo, lazima tuwili kakogalo. Pride, ndiyo kiongozi tunafolo. Pride, ibita but itabidi tumeswala. Kabila yako yote iwe president. Baba tichagui kabila labda ready. Power iko kwa wananchi. Wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini. Msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Wanatambua kiongozi na ukabila. Washatupa miaka mingi na ukabila. Hapana tambua. Yeah. Hapana chafua country yangu na ukabila. Hapana chafua. Natambua people. Pole mi hapa natambua your tribe. Pole mi hapa natambua my tribe. Pole mi hapa natambua their tribe. Pole mi hapa natambua our tribe. Natambua people. Natambua natambua people. Natambua people. Natambua Mungu alitaka kushifa moja, angetaka angeumba kabila moja. Rainbow ni colorful, rangi ziko pamoja. Pudding ni tamu, matunda ikiwa pamoja. Kama moyo kingisha kidole moja. We are one, sini namba moja. We are one, atleti tunajua dunia nzima. We are one, sini namba moja. We are one, sini watu moja. From Adam and Eve, watu moja. Tribal generation, watu moja. Watu kaa wewe ndo anafanya uchumi inaozo. Hati watu wetu, hati party yetu 254 country yetu. Nana na own kati yetu 254 country yetu. Tambuzi za divide and rule. Kuna msi hata waitoka huko kwenye anaita kwao. We ni kama shark zilelelewa kwa aquarium na zikarudishwa kwa ocean na hazitaki kuenda mbali juu kwa kichwa ziko na aquarium mentality. Habari home, habari kwetu. Mbona nisintamari? Mbona nisitake kuongea lugha ya taifa na kila mtu? Mbona watoto wangu wasiitwe jina za Kikenya?
lazima ikuwe za kikabila. Mbona nisijenge nyumba popote penye nataka Kenya? So badala ya kutukana na kwa FB, Twitter na Instagram, tuwe united kwa life, kwa real life. Tukipatana tunagoteana, tunaongeza uzito, tunaongeza weight, tunaongeza kilogram. Ushajiuliza Kenya Katomeka utaenda wapi? Na ukubalike ni kama home. So hapana chafua hapa, hapana choma hapa kama una plan B. Hapa ni home, hapa ni kwetu, hapa ni kwetu, hapa ni kwetu, hapa ni kwetu.